Igikaro kia igoti kia mudhenya waru shio kire gigathikiriria cira wa kana aruti wira thirikari are mari na matanya mako igiro tetini ne mafati gotiga wira ukinyiria tariki kenda mweri ukite nigetiriro na jina nene makiria kurumirira notithi ya gatheti iri arekeririo ni kamiti ya ithurano na mihaka ya IBC muthe wa gatano iri akinyiriria ati gicunji kia 43 kia watho wa ithurano kiria kiheanite tariki icio no nginya gitio. Shirewe wadikithetio ni aiki ya akura Julius Wainaina na Joseph Oroko. Kugerera wakiri Harun Dobi area ya makiregana na murugamo wa IBC ukinyaniria wathoshio. Na tariki idhato mweri yoyo niguo mushirithania Monica Mbaru. Abire gwatha IBC dega kinyaniria wathoyo ginya shiro thikiririo rucio. Mwakaini wa girigiri na ikumina mugu wa jade retita ino ni ahiyo hiri itugi. Kure asho kire gotu idhani yodhudha wa jaji njage marete. Kuria IBC gotea neria gashujega kakawatho. Ona kuri ugwe igotiri ya gushokia shira liko niri ya teka niri ya hario kinyaneru waga shujegaka. Shikaro inyeshe igotiri ya shihaneke iri ya kaunti inyeshe ya nyere na ebu. Kia magia famas pati ni kimwege kirete muho wakio. Ikiho ya wadho yogo thigatithio. Kuya kero tete ya togoli ya remare dhirikari ni makirekana ni maraho dhira idoshi ya dhirikari. Harikuhore ya kabeini shiao. Kodo wakisi ini nwa hudhire idoiri ya ahetu aramate shia dhirikari. Oru na njira yati ni yoi ni arenda kugika siasa akorwa akienda kuhuthira indo icio ku arenda kurugama onako gutia gigukorwo kuhana ugwo kiama giki no giteteire IBC gikiwe koretwe gika uria kwagirire kiwatho andu acio ni magikoma makiresign niguo metikirie metikirio guka macemanie na ithu aria ngiturugamite tukona na waragania hamwe na aria magihutio ni itua riria rigakinyanirio ni igoti ni ya minista hamwe na nini yao aria monanitie matanya ma kuhuranira iturwa cia uteti ataramu wa maundu ma kiuteti makiuga uyu ni undu ungitiga President Uhuru Kenyatta haceke kunenwo mieri itandatu itigarite githurano kinene gitabanio na gukoretwo na kiuria gia kana President no acoke gwetha aminista angi agitengerania na mahinda niguo kugeria gukinyaniria imwe cia tabarira cia uthii wa nambere iria akoretwo akiambiriria mwaka wa 2017. Rigu ateti aria mari thirikari-ini makomona watereri hari itua riri kuona itua riri rigikinyanirio matigukorwo na wiki o tiga kurumirira watho. Handu-ini ya Kameme TV retwo rakwa ni Bataru wa Mwangi.